Kiama Kirugamo. JKA iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ, County Government of Kericho. Kericho. Yes. Aha. Gavana wa anaitwa nani? Gavana wa Kericho etagwo Eric Mutai. Yes. Ehe. Ndĩratwarana wega na MCA kũu. O ma MCAs. Yes. No nĩ mereka kũmũ impeach. Yes. Na ndĩraigua me mararĩ na mũbango wa kũmũ impeach rĩngĩ. Yes. Ii. Ii. Nake arauga ekũmagũa kĩ? Mbere. Arauga mumwage ugali ni mwage mboga. Tushinde cha. Tukae njaa sisi wote. Yeah. You see, there's Governor Kibwana was governor for which county? Professor Kivutha. Professor Kivutha, yes. Arĩ gavana wa Makueni. Yes. Ii. Ni he kaundu ekite kuu Ii. na Governor Samboja gakuga ni you see, Ii. constitutionally governor no andikire president marua ma kũ dissolve county. Ĩ, president ena nĩ ahetwo ũhoti ũcio nĩ gatiba. Wa kudissolve thirikari ya county. Oh, yes. Watu wote warudi kwa uwanja. Mtumwe nyumbani. Rĩu gavana Kimutai nĩ akinyĩte andũ akauga atĩrĩrĩ, nĩ ekwandĩkĩra mũgathe amwĩre gĩothe gĩũthi gĩke atĩa? Kĩharaganio. Kwenda kũma kũ? Kũme. Yes, kufa gari. Dereva kurugucu. Kurugucu ku aigua nĩ akũmeneana rũĩ. Ameneana na mwena wa ndereba. Yes, ndaigua ma MCA kũu na the wheeler dealers a county rĩ, nĩ mara practice o mũthenya njĩra cia gũthaithana. Ũmenya gavana kũrĩa nginya nĩ anjĩtie kuoya irore. Nĩ ũndũ wa gũgĩ support his case. Oh, yes. Nĩgetha akĩandĩkĩre president amwĩre nginya mũingĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte. Because of the required signatures ya ũkĩdissolve ndangĩgĩkwo, there cannot be impunity. No mwaka kĩ ĩcikorwo cigana, I'm not sure. I don't know the Signatures, threshold. yes. But they have to be supported. Rĩu nĩ anjĩtie exercise ya kuoya irore. And you know, at this time, politically, that's a very dangerous exercise. You see, if you have loans by now rũgũteng'eretio kahũka mĩaka 3, ũcoke igue gavana nĩ arenda gwĩka atĩ gĩũthi. Arauga nĩ mũrenda gũikia nja. Niĩ. O mũrenda thiĩ. Ehe. Thiĩ niĩ rĩu. Ũguo nĩguo mwauga. Bas. Bas. Haya, kaende kaende. Njĩra ĩrĩa ngũgera rĩ, mũnũmĩrĩre na kĩ na makinya kamũrĩ aigana. Nĩ mũtirenda ngahute. Yes. Tũgũkĩhũta ithuothe. Ma MCA kũu nĩ marorania, "Halo mheshimiwa, ni Goril, MCA Goril, naulizia hii mambo ya gavana alikuwa serious?" Mtu ako serious, ako serious. Umesema anachukua signature. Ashaanza. Zinahitajika ngapi for Kwangu nimepigwa na campaigners wameanza. Amepakizia ngapi, for example? Zitapika ngapi ndio apatie William Samoei? William Samoei ngoja signature ngapi? Sikipika Akipigia hata 2,000 ngapi? Amepakisha kidogo hivyo. Hebu mbembeleze bwana, muongee na yeye. Ongea na lugha ya kwao bwana. Unajua sisi ni Tugen bwana. Umuongelie polepole. Umeongea na mheshimiwa kate na Jerono, hata wanasuka kama mimi. Najua niko na car loan, niko na nyumba nilijenga bwana mpya sasa. Unajua tukiwachia Swahili na unajua sioni nikirudi bwana. Wakasema turudi kwa tebe, si unajua tunaenda wote. Kiter. Aikaraguo. Agũtũmirwo nginya andũ arĩa mathomaga nake kana mawakini ake. Kama na tumekuja hapa leo, siku ya leo, tukiwa tumenyenyekea mbele saa kama kiongozi wa kaunti, tukitaka kukusii. Kwa kukupembeleza. Ile kitu ilikukasirisha tueleze pole pole ndio tujue vile tunaangalia. Unajua hapa hata mbio ya hapa si 100 meters, ni marathon. Pole po. Lakini hiyo kitu nilisikia inavitoka kwanza kwa kamiti yenu. Si unakaa kwa hiyo kamiti? Nyinyi ndio mnataka kuniimpeach. Ah, si. Sisi tuko mio kwa mie. Mimi nilisema kama mnataka iende kwa mtaro iende yote. Sasa unajua kuna wengine wataumia. Unajua mtaro, tukiingia mtaro pamoja wote, kuna wale watalalia wengine juu. Sasa kama utarusha wheelbarrow kwa mtaro, tena si mzuri. Hii ni park ya rais. Unajua sasa hii ni stronghold. Stronghold ya William. Sasa unajua hata William ataonekana hana mpango. Nyinyi kamiti yenu mulienda Mombasa, mulienda kunipangia impeachment. Hata sijui hiyo mambo ilitoka wapi. Ni nani alilewa? Unajua akilewa anabayuka. Sasa kubayuka yake Kavana, hiyo ni mambo ya ulevi. Na unajua alikunywa ile ya Waswahili ya coconut. Kavana, tunakusi. Sisi ni wasasi watogo, wachanga. Wengine wetu tuko na watoto chekechea. Na mamgopo. Wengine wetu hata harusi unajua ni wewe umetusponsor tukafanya. Sasa ukisema uvunje kaunti, turudi kwa tebe, si unajua tutapagiliwa. Hapa mtu atapaki tu si ile mtu yako. Hata wewe mwenyewe ukirudi utachaguliwa. Najua tuambiane ukweli. Kama na unajua hata kama ni risk pia wewe una risk. Ma, mimi nilisema tuende wote. Mtu apiganie kiti yake. Unajua labda tumbo yako iko sawa kama na. Oh, wainuma yake ni ine na nene. Kama na kimuta, unajua wewe huko kwa mesa hapa mbele. Sisi tuko kwa line. Sasa unaona tofauti? Hebu vere thina wa maini. Kama na line yetu ikikatwa tunalala njaa. At least wewe unakulia first. Nimesema hii county tutaenda wote. Si mulisema mimi mniletea kisirani mimi. Viongozi ya county msema mnakuja kuniletea kisirani. Na sio watu ya nje, hata ni watu yangu wanakuja kuniletea kisirani. Mara ya pili. Kama na wacha kukasirika, usiweke sauti juu. Unajua hata hii maneno ikifikia Faruk. Ikifikia Faruk. Na labda unajua uwezwa, labda kuna mtu yao wana. Mundu wao retherwo handu. We pana, na, nani? Kemboi wanasema kitu bana. Kemboi, we, sema kitu bana, nyamaza sasa. Speak up bana. Kwani naongea peke yangu? Gavana, kile tungesema, tunajua wenye kupanga hii maneno. Umesikia bana, umesikia mzee Kemboi anajua? Umesikia gavana? Tunajua kwa assembly. Yes. Kile tutafanya, utatupea tu facilitation, sio pesa, facilitation. Yes. Tuende kwa assembly tuangoe kwa hizo fiti. Yes. Hizo fiti za committee zinawapea choto. Yes. Tuende tuangoe. Ndio hiyo kabla tafanya hiyo tafanya. Kipngetich sema kitu bwana. Kipngetich hata kung'oa meno sema kitu. Mimi nimeshindwa niseme nini kama na mtaalamu naongea machozi natoka. Unajua tuking'olewa mamlaka nitakuwa shita. Kama na tuliza hasira. Tuliza hasira sisi tutawajana wewe kabisa. Kabisa. Wacha kukasirika. Si unaona mpaka mlima wako na hasira lakini wachatisolu. Ndafikiria niweke nyinyi yote nje. Nyinyi yote naweka nje. Mwezi kuja kunikula kichwa hapa. Na mimi ni mtu nimechaguliwa na kura ya watu wengi. Kama na tulikuwa tumepanga presentation. Tukiwa kama kwa kazi ya kwaya ya MCA. Tukuimbie. Kapkimorwa lokisa kikerelani lelo. Lelo kikerelani. Inakukasirisha. Oroni bae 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 oroni oroni bae bae ah cha oroni. Hata hiyo isikufurahishi kiabana. Okay, wacha tufanye hivi. Tupige pause because kabla walewe waelete hiyo uchinga tena. Tuende nyumbani tukujie Yesu. Marebe maine anguka nayo. Kabla waseme mabangale. Unajua hiyo kitu ilaanza tu na kuna MCA. Kuna MCA hii inaitwa Clementina. Clementina Chepturut. Yeye ndo alisema ati 14 subu. Unaona sitaka kuchia hapo. Rĩu nĩ mamũthaithe tondũ oya irore. Wengine wetu mpaka wake zetu ni wacha wazito. Sijaribu kufanya, usiandikie William. Na unajua William akikasirika anatisolve. Tena William ako na kazi mingi gavana. Rĩu nĩ mamũthiĩ kahora. Pole pole. Araugire yago nĩ kũharagana kĩharagana gĩothe. Ramla gavana pale gavana bana. Bwana, tunajua sisi tuna watu tumekuja kwa kunyenyekevu. Kama unataka tukatakate nyasi huku kwako tuose kabro. We, na hihi gũtirĩ mũndũ ũngĩenda itherũ rĩu. Gavana mwimbaji alisema hasira na hasara. Unajua usifanye kitu pia wewe uregret. Na tigi yake Makagwa. Akwende huko safanye vile nataka. Tutashinda hapa tukibembeleza mtu mzima mzee ya 1956. Tisole kwani tutaenda nyumbani vyake yetu. Kuja kutuletea hapa kisirani utu utingwa. Wewe ni nani? Nyamaza. Wewe ni William. Wacha hiyo maneno. Wewe ndio William. Bwana wacha hiyo maneno. Wewe ni Baruk. Wewe ni Oscar. Wacha kutuletea kisirani hiyo yako. Nini? Tuogopi mtu. Mtashinda mkivyembeleza mwanaume. Ave hiyo mo. Ucio nĩ akũgĩo njara. Ondoa upuzi hapa. Era kai bwana, stupid era kai. Ũkagũthaitha mũndũ na ũkarũria mata. Era kai una akili bwana. Lagat bwana kwenda. Lagat toa hiyo mtu huko. Shenzi. Weke moi, toa hiyo mtu hapo bwana. Asituletee gavana ya Zakayo hata ulipa kura. Niende akira ni kwa ni wathuita. Njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Wega ta wega. Ndio. Rĩu rĩ. Honorable Sabina Wanjiru Chege. Nominated MP. Yes. From Langa. Yes. Of course, she has been a woman representative of Murang'a County. Miaka 10. Yes. Largely a very public figure. Yes. He mucho nierega gũtwara bunge. Na bunge unanimously rĩ. Maraũrũnda mu. It was a very good bill. Ĩno ĩrendekithagia state officers mathondekagĩrwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Yes. Ĩrendekithĩtie rĩrĩ gũtuo mandatory atĩ state officers insurance ĩrĩa makabaga ya thirikari no mathiĩ thibitarĩ cia ũtungata wake. Motungata ma gĩthibitarĩ no maheirwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩgetha thibitarĩ cia mũingĩ nacio ciĩũkĩrĩrie ciarahũke na itige kũnyihĩrio funding. Tondũ mwechimua angĩkorwo nĩkuo arĩthiĩ rĩ ndona nĩ akuga he kũndũ kũu nĩ kũrorwo ndinona gwĩkĩ. Ndinona gwĩ sawa. The honorable MPs walisema toa hiyo kitu hapo. Wewe. Toa hiyo kitu hapo. Wewe. Toa hapo. Sabina Chege honorable. Toa. Ayo. Maramu hiyo ya oria Chief General Commander augaga, "Shut up." Unakumbuka 1972? No, it's actually a very good thought, Honorable Sabina arĩ nayo. No, that was very, very well guided and a good thought. Tondũ kũngĩtuĩka nene marĩthiaga thibitarĩ iria amaikĩria kura mathiaga rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩo mangĩhota kũ understand challenges iria Kenya mageragĩra, ta gũkora atĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa, gũtirĩ ndagĩtarĩ, gũtirĩ na nurse. Now they are, some are not available, they are understaffed. Anga macini cia MRI nĩ ciathũkire. Watũmwo kũ ũkerwo atĩ procedure yaku rĩ, ũgwetererwo anga orĩ ũgathiĩ surgical procedure. Mamenye SHA nĩ ĩrĩ downtime, system nĩ ĩrĩ downtime. Na nĩ rĩmwe nĩ ĩkoragwo na gathigithigi kidogo. Rĩu macio nĩ maũndũ mangĩ understand, mangĩ experience first hand. Oh yes. Maramwĩra tobo. We, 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 we. Yo, yo. Tenyamaza. Sisi ni wa Pavilion. Princess Zahra. Maraugire karothwa. Moragia nĩ maũgũithie. You see, they have a very comprehensive medical cover. Actually, it's one of the best in the country. Yes. I no, it's actually the best. The best the government Nobody can offer. enjoys that kind of medical cover. Yeah, including even treatment overseas, I guess. Yes. Marauga, we, we, we. Abesto. Tũtigũthiĩ Gĩkũyũ dispensary. Tũtingĩthiĩ merere-inĩ. Ah, but I would have loved it to pass. Oh, I am not surprised they I'm not surprised either. they shot it down, but I would have loved it to pass. Ona moke rĩu. Rĩu mũcemanagie rĩu na mwecimua wanyu dispensary kana county referral. Ũkamũria, "Mũnene." Muhes. Nĩkĩ ũiguĩko hĩ wĩna mba cigana ngũhere raini ndagũikĩirie kura? Ndĩ 43. Hĩ hĩ, wĩ thuthanga mũno tondũ niĩ nyuma 14. Na ndirĩ ndĩrakinyĩrĩrwo. Nĩ ingia kũne no kugo wĩ haha ũndengeretie ũikara hau, mwecimiwa. Yes, my experience. Ũgũthiĩ harĩa kantini we soda na ngumu. Yes. Photocopy nĩ ũthire warutithia harĩa nja, macini cia copy gũkũ itiraruta. Atĩ mwecimiwa wandĩkirwo kũ nĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũtũire tarehe x-ray rĩ, ũgũthiĩra haha wahũrĩrwo mũhũri rĩ, ũgũcoka kũhũrĩrwo mbica. So you go across the entire hospital. Wahĩtũka wondi ya ciana rĩ, Ũgwĩka atĩrĩrĩ, mwes hĩ ĩno rĩ, yandĩkanagĩrwo mataneti no gũthecerwo cindano haha. Kaigua nacioka hau. Ndĩndĩ Nyoro. Nani anaitwa Dede? Dede ni mheshimiwa hapa, hakuna mheshimiwa, mgonjwa ni Mgonjwa ni mgonjwa. Is your name Dede? Dede. Nyoro? Wacha kuongea na nguvu. Wapi kadi dogo? Haya, Ichung'wah ni nani? Shida yako ni gani, Ichung'wah? Matimenya ithuĩ nĩ tũdiagnosagĩrwo bench-inĩ. Ti nĩ tumbo ulikula nini? Nilikula nyama ya mulalo. Haya sasa, utaenda pale mbele. Uona pale? Panga hiyo line hapo. Pale kwa TV. Na ujizoeshe kukula chakula fresh. Nani huyu anaitwa Sawa? Nani huyu anaitwa Sawa? Oh. Hata wewe ni tumbo. Na kichwa. Ni maharagwe. Haya. Wa matagi ni mgani? Wapi hizo tangi? Umekuja kliniki? Uliona na daktari mgani? Osoro. Huyu anaonanaga Thursday, ukuje next Thursday. Na siiti mtu mara mbili. John Kiarie. John Kiarie? Niko hapa. Uko hapo? Eh. Niwe umana kuo. Gogoyo. Gogoyo. Enda kwa sindano udugwe magogoyo sako huko. No, they should have fasted. Na kliniki unakuja mapema. Nakuja mapema kliniki, kliniki ya sindano ikujagwi saa hii. Moses Kuria. Oh, ulikuwa umekuja counseling. Laini sio hapa ya counseling. Hiyo utaenda kule kwa socio. Socio waka. No, they cannot. They can't. They can't. They can't. Matingĩtĩkĩra. Matingĩtĩkĩra. Kang'ata, Kang'ata. Jina yako ya mbere ni gani wewe? Iroko. Hiyo ingine? Sina ingine. Irogo. Mbona kaunti yako ya kuzaliwa ni gani? Murang'a. Oh. Awe, oh, ni unapiga shafia. Uko na joto? Aya, yenda mlango namba 4. Kuta Daktari Muriuki hapo. Haya, haya. Uache kujipigisha baridi. Uache kujipigisha baridi huko Murang'a, uache ukienda Kanyanyaine faa vizuri. Wewe ni mzee. Wa Mobi. Hata wewe ni maharagwe. Ba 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 Babu Owino. Bwana unaitwa jina ya mtu mzee? Sio mzee. Kehogi. Kehogi. Wewe naitana mara ngapi wewe na ulikuwa wapi? Nilikuwa nimesikia tumbo vibaya. Kasikia ni kama naweza tafika. Ukirukwa umerukwa, sasa rudi nyuma. Dawa utaenda uchukue hapo nje, hiyo hakuna. Mami mwega ni nani? Ini nĩ JM oro karau. JM oro karau. Mũrango namba kenda. Gĩkinyĩrĩrwo erwo ũcio ti mũrimũ wa gũtwarwo county referral. Hii ungetengenezewa dispensary. Location yanyu ni gani? Yeye anaangaliliwa huko, hii si hapa. Hii hii si hapa. Hapa tunatibu magonjwa kubwa. Hapa hii ni level 5. Kwani ya msomagi? Si kwenu kuna health center? Kagusia, kagusia. Kagusia. Nagucia nini? Wewe hiyo kabla ugusie, wacha kelele hapa, kila mtu ako na haki ya. Wacha kelele mingi. Utaenda registration uandikishe file, file yako ilipotea. They can't. They can never. Matingĩtĩkĩra. Gakuya, Niko hapa. Gakuya. Neni huyo? Ile kamkepe nilikupea umerudisha? Peleka lab. Na ujue huko wanavuka saa 8. Na ni ukimbia sio hivyo unajikokota hapa. Meja Donk. Donk. Nani anaitwa Donk? Oh, ni inaishia kwa nk. Donk. Saa yako hukuchagua hiyo hospitali. Ndiye Mama Lucy. Yako ni ya Mama Lucy. Sasa umekuja Mbagathi kufanya nini? They can't. They can't. They can't. Matingĩtĩkĩra. Ũcio mũcwara matingĩrahĩtũkirie. Wa maua. Na shida ilikuwa gani? Ni saa ingine nasikia naganda mkono. Ai, they can never. Matingĩtĩkĩra. They can't. That way, ona ũngĩcokio mbunge maita 10. Ona ũngĩrehwo nũ. Ah, no, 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 no. Bana. Murkomen. Kipchu. Hii jina yako ya kwanza hebu tamka. Tamka. Kipchu? Kipchumba. Murkomen. Oh. Wewe ndio ulikuwa unaona nutritionist. Hiyo utaenda private nutritionist ya Korif. Enda hapo kwa kadi utaambiliwo. Huyo naye anaongoza wapi? Unaenda antina prenatal. Unatembea tembea vile tuliagana. Hey, no. They can't. They can't. Akirori ucio ũngĩ, weragia Nairobi na namna hiyo. Nairobi shamba ni kidogo. Sasa hapa ishi itawala nano. Na ni pesa ngapi huko sasa? Mura unapata milioni 2. Waya na waya. Milioni 2 na ruya ya na huya na yuwa shamba mpaka Tanzania. Kwa kwiraga wina milioni 2 uguthie nginya muhaka wa Tanganyika. Jifinya Nairobi shamba kidogo milioni 2 hapa neja. Na karia oe hapa mpaka mahali we naona ng'ombe yangu nakula. Alafu narudi mpaka hii barabara ya kwenda kwa Lege toko. Alafu nakuja mpaka hapa kwa Lele Nguvai. Kiata hapa kwa hii naitwa na nai. Mara hiyo yote sasa nafatia milioni 2. Waje kuka nyie mnapumua aje. Aje. Ucio ndakĩ Santon. Yubura atĩrĩrĩ. Sasa wacha 50 kuna mpaka 60 by 30. Na kuna sasa hiyo 60 by 30 inapanda juu. Gorofa 10 na. Najua hilo like. Unasoma maisha hapa, alafu kuna ingine chini yako. Noge noge noge. Ngimwira mara 10. Haita bala ni waru naisha aje. Wendari yoka Nairobi kuria thiete kuraihu ri. Nĩ Isinya. Kũu nĩkuo kũraihu athiĩte. Yes. Andũ a Isinya ngoro cianjia gũka thutha ũyũ. Yes. Nĩageirio nĩ ũndũ ũcio mũno. Ati mũiganagĩra atĩa 50 by 100. Sasa hata ng'ombe yangu mahali nakamuliwa le matope. Wekuma keje ta ũguo. Le matope mahali ng'ombe yangu nakamuliwa hata hiyo imesosha. Ĩyo ti njoku gwake. Lakini watu iko namna gani? Na sasa Hĩndĩ ĩyo president yarĩ Uhuru. Hata Uhuru naishi hiyo 50. Mra huyo yake Eh, ucio ena warie. Yake ni kubwa kidogo. Ii. Yake ngapi? Ii. Mefika ya kamia. Kwa ofisi eh. Ii. Huku kwingine sinjui. Ii. Sasa ikumbe masikini ndo anakaa Nairobi. Nami nafikiri nyina kuja gari kubwa ati iko shamba kumbe hakuna. Kabala na oi. Augire gũkũ gũikaraga ngĩa. Sasa kumbe Nairobi masikini. Kuja muombe sisi tutasaidia. Nĩ agũcaĩire mũno. Hai. Umesema 50 hii Ii. ni 50 umesema napika wapi? Ii. Sasa pale ule mzee yuko ukuje hivyo urudi. Ai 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 ai. ai. Hai. Aje aje unajua sijaelewa vizuri aje. Ũcio ũngĩamũthing'ire wega rĩ, no akwenyũrĩre ĩka ithatũ nĩ gũkũiguĩra tha. Eh ni anyenyoire ng'ima Ĩ. no ni thuguri. Oh. Eh. Wewe julia thiri wakati wewe unataka kusikia ananyorosha mguu kwa shamba yako. Kabla mguu unanyoroka si wewe unamaliza. Kĩainĩ ndũngĩ stretch. Kimwe sisi tunanyorosha kwa barabara. Really? Hey. Mimi nashutuka adui. Na sisi kwenye ushago iko shamba. Ii. Mraye kwetu kuna eka kama 10. Na alafu na hata ishi kwa kifuniko ya nini? Watigire mũndũ gĩcagi ũke gũikara Guneko. ngunĩko-inĩ. Aje iya thiri. Eh ole mapya. Ĩ. Tuito ole mapya ndi kwirega. Ĩ. Eh ajerie agetekia ona. Ĩ. Ndaumire etĩkĩtie tũikara 50 Hapana. Wanatekirie kwĩ mũgũnda ũngĩgaywo gĩthemba kĩu. Ndetĩkagia ona thirikari no ĩheane maratathi ma Aje thiri. Rola ya Sofia akija kwa shamba yangu hapa akuje leo. Ĩ. Nimwambia katakata hiyo vipande na tuachana na mkate. Sasa atamaliza nikishaaga. nĩ buroti areta mũgate. Ĩ. Awene mtu anaweka maua ya dhahabu. Ĩ. Ĩyo nĩ rĩu maguta maguta. Ĩ. Ĩ. Na acoke aigue thogora ũrĩa ciumaga. Yes. Milioni 2. Erogwa ni mali wona bewa na shimba sababu. Nĩgetha ũgũre handũ hanini ũguo mirioni 2. Ũndũ ũcio nĩ aiguire ahĩngĩka mũno. Ĩ. Ũndũ ũcio nĩ aiguire wĩ mũgarie mũno. Ũguo we oĩ Nairobi gũikaraga mathigini. Ĩ. Ya sasa hii shamba yako wewe unapanda miti. Mwana kuna miti kama ine. Sasa nyumba yako wapi? Hau nĩ ũhandĩte mĩtĩ ĩna rĩ. Rola paka hapana weza toshea. Kimwe ole mapia nitakuita siku moja. Ũkĩone. Ukuje tu. Utashinja nini unaweka hapo kwa hiyo 50? Kaonake ng'ombe ni wa magana marorete matatu. Ĩ. Ĩ. Ũhia naguo. Ciaragwo na karori. Ĩ. Ĩ. Ehe. Yes. Ah. Ũikaraga handũ hataigana njoku gwake. Nĩ aritũhĩirwo mũno. Mũno mũno. Yakĩonire wĩ mũhatĩke mũno. Ule mayala tutasaidia wewe. Ya umasikini tutakutoa Nairobi kwa hiyo umasikini. Hai, si wewe inaishi mbaya. Gwĩ kũndũ kwĩ wariĩ. Akwĩria ũngĩetha mirioni igĩrĩ kũu ũgũthiĩ mũhaka-inĩ wa Tanganyika. Eh, ajarelaye milioni 2 naenda ku naona hii naenda paka kule na shimba mabro. Napeleka wewe kwanza tapika kona kwa sababu ile ni serikali. Twende hivi. Ajo Ĩ. Sasa wewe na wewe na rungu. Na paka ya kukipisha nini? Hau gĩkunĩko-inĩ. Ori ya ũrathire abatara mathara. Ĩ. Hau moko nĩ matheri nĩ maiganu. Nĩ ũkaugĩrĩria ta rwĩgĩ. Hai! Ndakĩmake nĩguo gũikaragwo. Ĩrona mnalala wote kwa kitanda kama nalala ama na sing'ang'a. Thĩ nĩ igĩrĩ. Ah, na yau. Ya wakagũrani. Ina mũkabi ũcio. Wale mabia. Wa mafia rĩ. Na arĩa mũkabi ũngĩ mũrata wa nyota. Ũcio nake rĩu nyota amũtwaragĩra mũrĩnga. Akĩanyũrĩrwo ĩka 10. Atwarirwo mũrĩnga. Nyota na wariĩ mathai-inĩ. Ĩĩ. Athiaga kũu akamwĩra, "Ero, nimekuletea hii ni gani?" Hiyo ni Prado. Farado. Leta mimi nasikia. Akaneo. Hii ni mzuri. Aya, yenda gata shamba yake. Hii ni mzuri gatia shamba. Gatia shamba. Hai gara. Allah bari nyota. Ile gari wewe lipatia mimi sasa na vitu kwa barabara. Na vitu na ingine. Leta ile iko mbio kuliko hii. Ajira. Are yake utaongeza eka ngapi? 5. Kabini ũngĩcera kũu nĩ wonaga wariĩ. Wariĩ. Yes. Kĩndũ gĩtagwo wariĩ. Gũkĩrĩ mũndũ wĩna kĩrĩa? Wetagwo atĩa? Ũthaya ĩ yothe. Oike. Twarĩ nawe na kuu bara rĩrĩa twarĩ na kũrĩa macuru. Kũrĩa macuru kũrĩa twakorire mwanake gĩtwĩra ciake nĩ 385. Na ti mwanake mũkũrũ. Kuu bara nĩ amakire mũno. Ĩka 385. Yes. Mwanake wa kĩndũ mĩaka around 23 24. Na hĩndĩ ĩyo arathiĩ na nyamĩga. Omĩtie mũtari. Pia ningekuwa 385 niĩ njoke thiĩ na rimu. Hapana. Kamwena hapana nausa. Shamba mtu hapana nausa. Kufa raugire iko ciake 385 icio rĩ. Eke ĩmwe ĩngĩkorwo ĩ natharĩ ya ciana ciake. Agĩaka thukuru gwake. Ĩ nĩ ũrĩa angĩkĩgũrana. Arũgamaga bararamia wagũria rĩu kuma mũgũnda waku ũkinyĩte kũ. Raika tũkĩmũria tũkĩmwĩra kufa akĩmwĩra na sasa kuuliza tu hiyo 385. Umesema tukiwa hapa sasa imefika wapi? Unaona mahali mawingu yanaanguka. Kũu nĩ mairĩria. Hapo iko mto inaenda mpaka mtoni. Hali ya urona horizon. Anyway. Na ni Kenya bado. Wariĩ ta ũcio ndũngĩona Murang'a. Aca, gũtirĩ. Ĩ nĩwe thaa ici Murang'a kuona mũndũ ũrakwenderia parcel ya ĩka 10 nĩ ũgwetha. Ũrutĩte kũ? Utatafuta. Tene where? No you get it in Nyandarua. Laikipia. Laikipia. Nakuru kumwe na kumwe. Yes. Lakini Murang'a. Murang'a ati macani maeka bauni. Na arĩa marĩ matiendagia. Yes. It was trip. Yes. Yeah. Anyway. Anyway. Maũndũ nĩ maingĩ. Nĩguo nĩ kũrĩa matarĩ kĩ? Maringirie. Yes. Etha ikũ. Atĩrĩrĩ. Ndio. Atĩ nĩ mweri cigana? Bauga nĩ mweri tarĩki cigana? Mweri 8, 8 of August. Yes. Hiyo inakuwaga siku ya uchaguzi. Hamjambo wandugu wapendwa, ni miaka 3 sasa. Ni wega tumumenyithie. Ni wega tumumenyithie cokera uga nĩ tarĩki cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 8 wa kanana. Twathuranire rĩ? Mweri 8 wa kanana 2022. Ni wega mũmenyithio kĩmenyithia kĩmenyithia. Nĩ mĩaka 3 kuma mũthurane. Atongoria arĩa mwĩnao nĩ maunũkia mĩaka ĩno. 3. Ĩno. Karueni. Hĩndĩ ĩyo mainaga tũgokĩra tene. Tũgokĩra tene ĩ kĩririkano gĩa kau. Nĩ wega ndĩmũririkanie rĩu tũgokĩra tene. Tũgokĩra tene nĩ mĩaka ĩno. 3. Yes. Mũndũ githĩ ti ũyũ? Ũyũ ũraigatwo na kũu. Ũratindĩkĩrio kona-inĩ. She's a truthful man. Nĩ mĩaka ĩyo. Nĩ ya gũtheta tu. Yes. Kunaenda aje? 3 years is how? Now you can look and evaluate. Ujue miaka 3 kumeendaje, because it's 3. Is 3 years. It is way past the halfway mark. Rĩu mũbira nĩ ũkĩrĩte half time. Yes. Rĩu nyinyi ndio mko na kadi. Kunakaa anje huko? Ehe. Mko na yellow, red ama nini, ni nyinyi mtamu, lakini mjue ni miaka 3 sasa kutoka ile wakati mulitokea kwa namba mingi mkasema tuchukue uongozi ya nchi hii na tuendeleze mambo ya maendeleo. Sasa ni miaka 3. Yes. Ĩyo arĩ mũthenya ta ũmũthĩ 2022. Gĩkana mũgathe nĩ raririkana ekũrĩa auma rũgũrũ. Nguonete te kũndũ gwĩtagwo Karachuonyo kũrĩa Homa Bay. Yes. E mathiko. Yes. Nĩ mĩaka 3 rĩu. Angĩkorwo ndũraririkana rĩtwa rĩa MCA wanyu thaa ici rĩ, ndagathurwo. Wega twarie. Korwo ndũramũririkana. Ndagacoka. Yes. Rĩu mũndũ no ona wĩ mũingĩ wa kura no wĩke assessment wĩyũrie kura kũringana na ũrĩa waikirie tondũ nĩ ũĩ rĩ. Nĩ ĩrĩkũ ĩna matumaini Oh yes. na nĩ ĩrĩkũ ũrona ai haha Absolutely. hapa nayo tulitupa. Hapa nayo tuliteleza. It's 3 years. It's 3 years. Now you know. Now you are aware. Tuliamuka lini? Yes. Tariki 8. Mapema. Ndio. Haya. Ah, thaa inya. Opposite Mahĩci. Ah, oh yes. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Shangiria mama na baba rũgongo ũkĩarahũka. No, is an ultra modern hotel. Ĩ, tene mũkawa ũrĩa warĩ mũnene nĩ Mũrang'a mũkawa. Ĩni. Na the other one ĩno ya reporters. Mamu. Yeah, mamu. Rĩu gũkĩrĩ na wa kĩrĩu. Ah. That is interesting to note. Yes. Ah. Rĩu gũkũ no kũrarahũka. No kũrarahũka. Cirũrĩ cirũrĩ. Gĩakuĩ rĩu gũgĩa kĩndũ gĩtagwo skyscraper. Yes. No ah nĩ no tũrarĩ mũkũyũ. Yes. Harĩ buroti tuonire yandĩkĩtwo basi. We, tiaira, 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 tiaira. Tiaira. Ona ihiga rĩu akĩrĩ na ĩni ĩrĩa ya kamba nane. Buroti yarĩ hau. Basi yandĩkĩtwo basi. Yes. Wega biũ. Na tiaira. No na ihiga nĩ rĩrakwĩra. Yes. Rĩrĩa rĩtagwo rĩtagwo rĩa kamba cigana? Kamba 8. Yes. Na hau mbere rĩu hakĩrĩ rĩu modern one yanjire. Yes. Yes. Yeni. Arĩa twarĩ na Safaricom. No tũthiĩte o wega. No tũthiĩte o wega. Tũthiĩte ũru. Yes. Slowly by slowly usikie pesa imeingia. Nĩ tũrathiĩ twehereire buildings na rĩtwa rĩa mwene na mwaka wa inception. Jamaa wa 1984. Mũiguano 1989. Yes. Mwĩreri. 1972. Nĩ twarĩ twehereire rĩu nduka cia mũstand. Yes, cia Kĩng'eti. Ihana ngobia ya mũstand. Yes. Rĩu nĩwona rĩu kwanjia gũka marĩtwa ta Heights Plaza. Plaza. Yes. Place. Apartment. Yes. Angĩkorwo kwĩna Airbnb gakĩra-rĩ. Agĩma. Harĩa Riri. Oh, Riri. Yes. Ehe. Ĩni. Riri kũu igũrũ kũragĩa kũ Airbnb. Yes. Nĩ gwakĩarahũkire. Warahũkire. Ĩni. Tene no ngakahĩrĩga. Kana Mũrang'a tourist lodge harĩa Mũkũyũ. Then not tourists used to come. Just a name. It was just a name. Yes. Ai twarahũkĩte. Maũndũ no marathiĩ macenjetie. Ona bara ĩno ya kũingĩra na Kandara rĩ, nĩ irarahũka tũmaũndũ we tũthaka. Yes. There's even a nice hotel up there. Ĩni. Ndĩreciria I think nĩ handũ ndanatwarwo nĩ gĩtoero hĩndĩ Nĩ ĩmwe. hau. Hetagwo Kaha-inĩ. Yes. What is that hotel called? Sabi. Yes. Yes. Nĩ kũrarahũka. Ĩni. Ũtigĩtie rĩu kuona gwakwo plaza Kĩnyona. Ĩni. Na ũcoke kũgĩe Heights mĩoro. Kawa kĩmaka mwana witũ. Kaorwo nĩ hinya. Wow, ndikuga ca. Mũcaina ngĩũka atengemanie kĩũndũ hau mũrigwo nĩ atĩa gwathiĩ. Ĩ kana gavana Kang'ata atũ surprise auge polytechnic ya Mĩoro rĩ yarahũrwo ĩtuĩke fully fledged technical college. Yes. Yani kwarahũke. Absolutely. Ĩ, Anything is possible. anything is possible. Ĩni. Ĩ, Wega. ĩ. Ĩ. Mũthoni kĩ ũtaretĩkia ũhoro ũcio? Ũigue Mĩoro nĩ kwagĩa kĩndũ gĩtagwo avenue. Ĩ. Ũigue Iyego close. Ĩ. Kũngĩakwo technical Mĩoro Ĩ. andũ mangĩkoma kũ arutwo hostel. But you know there is land for that. Ena mũgũnda wa poli. Ĩ. So no wakwo thukuru na ĩkorwo na hostels. Nĩ ũkĩoya ihinda. No tiga kuona ta ĩkũnene ĩngĩakwo rĩ ona mũndũ wothe wĩ buroti kũu rĩ ciakĩarahũka. No ũmenye ciothe nĩ cia kĩng'eti andũ mangĩakwo. Ĩ no cigwo thĩ kwambatio kĩrĩa na arĩa matakĩte make. Iwe gathaia gũtuĩka ambassador. Ũbatiĩ wambe ũmenye mburoti icio ciothe cia kĩng'eti rĩ, over time cioka ciĩkagwo modification tondũ citiarĩ provision ya plumbing na wiring. Ĩ nĩ modification ciĩkĩtwo. Ona itiarĩ na provision ya rĩrĩ. Sewer line atĩ ya gũtwara kĩoro. Atĩ kana WC. Ah, no. Ona bavu. It was just a stone structure. With a door and a window. And a soft board ceiling. Na ti guothe. Yes. Yeah. Rĩu ciũkĩte cienjetwo thingo igetherwo kũrĩa mũberethi ũgwĩka atĩa? Ũgũkĩrĩrio wa thitima. Yes. Ĩgacoka ĩkahũrwo plaster. Very fast. Ĩkarutwo ndirica ĩrĩa ya mesh. Yes. Ĩgekĩrwo ndirica ya kĩrĩu. Ya mesh ya mbaũ. Yes. Ĩgacoka rĩu ĩkarutwo mĩrango ya mbaũ. Yes. The sliding wooden doors. Ĩgekĩrwo acuma. Ndio. Na ĩgacoka rĩu ĩkagemio na tairo multicolored haha baranda. Haha tairo nĩho rĩu naho tuorire. Tairo. Tairo. Nĩ ũrangaga ndugo ũkaigua ta ũraranga mũkimo. Kana gĩtenge. Haha tairo. Aya. To nyũmba icio ideally ona stairs ciacio rĩ, na citikoragwo na stairs tondũ ndĩrĩ ngoroba, no nĩ ũkoraga nĩ yoirwo yũke bara. Rĩu ici cia thutha ciĩkĩ? Na kũu nĩkuo gwakorwo ngurunga cia mehia. Mehia ma back then. Nĩ maigua atĩ thoguo nĩ arethwo na atũire hau. Ena rendi yokire. Kuma ngĩnda. Ena rendi yokire. Mũrigo nĩ kĩ mũndũ wa thambutha atagaga kũingĩra hau. Na nĩ akoragwo na Uber Eats. Like